Aha. Nashukuru. Amazing. Lazima. Wow. Etagwo Marcelina wa Mbugu na rwimbo rwitagwo na shukuru ni tondu ni mweri turatirihana ku tiri undu ungi guku no gucokeria Ngai witu ngatho muno ni tondu kwa hinya wake ni tukoretwo tukimenyererwo na tukirorwo na akiagitikira tuthi na mbere gukorwo tukimutua wihitho witu mitambo ya kameme kayo kamwe gidagika inyanya ni citurukite thaa 11 cia rucini. Mwana digitali amefika sasa, tuko live on Facebook. Amen. Na nyuragituona uria tugitarie wa hinya wa Ngai. Yes. Na Stacy arathimwo muno. You are looking beautiful. Wow. Yes. Asante Minister Alice. Yes. And how are you this morning? Ndimurathime. Ngai agocwo. Jesu ni mwathani. Yes, amen. Jesu abarario. Hallelujah. Yes. Amen. Adite na mbere na gutugitira. Yes. Na adite na mbere na gutuonia magegania make. Tondu ni Ngai. Ni Ngai. Yes. We ni Ngai. Yes. Na tutimukararagia. Na nitui ati uri arenda no tumucarie. Na tumumenye. Na tuthi na mbere na tukimwiraga ati eguririe kuri ithui. Nigetha tumumenye. Yes. Because the more we know him, niguo the more we worship him. Beautiful. Amen. And great. Yes. Riu umuthi riu kenyambie wega fiu. Yes. Nyita muthikiriria waku ugeni. No mugeithie wega. Yes. Nigetha wambiri kuihura cia kiroho. Yes. Good morning. Muthikiriria wa kameme ukuria guothe uri ni njui ni kuri andu mari mabururi maingi, ni njui ni kuri andu mari Facebook live, ni njui ni kuri andu mari from they are in Europe. Yes. Last week somebody arani textire kuma Colorado. In the US. Wow. Akijirani anatuthikiriria from Colorado. There are many people matuthikagiriria from the Middle East. Qatar, Dubai, Yemen. Yes. Wow. Mabururi maingi. Kameme imetamba kutamba. Kameme imetamba. Na neketucokagiria Ngai ngatho ni gukorwo na forum teno. Tukuhota ati kunyita muthikiriria everywhere in the world. Na kuria guothe even Kenya. Nyahururu, Nyeri, Kinangop, Bungoma, Siaya, Kisii, Turukana, Pokot, Mombasa, Kilifi, oku guothe. Okuria guothe maratuthikiriria. You know, hete andu power ya guthie everywhere. Todo the earth is the Lord's. Theno ni amwathani. Gutire kundu utangithie. Ukiri gwake. Ndina rutha. Wina rutha. Na Ngai ukuhete rutha rwa guthie wherever you want to go to. Koguo ri ukuria guothe muthikiriria ri. Kuria guothe Ngai aigite andu ake na akamaigana thayo na akamaigana gikeno. Na ni maratuthikiriria muthenya wa muthi ri. Ona matatu-ini. Ni turanjiririe the ministry ya matatu. Yes, I saw you. And I was like, wow, Minister Alice is preaching. Yes. Ona matatu-ini, ona bathi-ini, mugithi-ini, ndege-ini, wherever you are. Na kuria guothe ratuthikiriria, ndakunyita ugeni muthenya wa muthi na reke roho wa Ngai akwaririe. Higo kiria Ngai aharirie muthenya wa muthi, reke uingirwo ni hinya na gigwake kikujenge. Neno likujenge. Amen. Isikue tu ni bure tu. Isikue tu ni bure. Todo the more uraigua kiugo kia Ngai ri, he handu hakinyaga ukauga by the way ndirwaraga. By the way ndatigire gukorora, then ndakororaga. But the more you keep on listening to the word of God, uri urathi na mbere ugithikagiriria kiugo kia Ngai, urathi ukimumenyaga, ugathi ukigiaga na umenyo na gukuukirwo ni kiugo kia Ngai ri, na Ngai no ri maundu mathia magithiraga. Na ndukamenya niri, na ndukamenya ni sermon iriku igakuhatura. Kuma hatikaini. Koguo ri kaba guthikiriria every single day, kaba guthikiriria all the time, tondu kamenya ni iriku. But one day yoka ugatiriri, by the way, ni ndakoragwo na asthma na ndikoragwo nayo. Me, I was asthmatic. You? Any? I don't know. Very badly. Yes. Ndarwaraga asthma every June, July, August. Ndakoragwo ndi murwaru throughout. And the word did it for you? The word did it for me. Wow, guthikiriria tu kiugo, ngethikiriria. But when it happened, dio enere, no ndaugire reke ndeheane kuri kiugo. Koguo weheana kuri kiugo ri, ni kuri mikande breakaga. Kiugo kiage kiugaga atiriri, ni kuri maundu ngo matwikiraga. Yoke. Agatwikira mikanda ngingo-ini. No kiria kiunaga mikande ngo magwikirite ri, ni kiugo kia Ngai. Wow, the anointing breaks the yoke. Yes. Wow. Anointing ni etumaga mikande tondu uthiaga ugathi ni tare kukurora akura.
You see, tari ungirwo wikire nguo iria wekiraga wina miaka 15 ri no wikire because you've grown. Etiguo niguo kiugo gikaga ugakura uka outgrow maundu mamwe, uka outgrow wana, uka outgrow marakara, uka outgrow thina, uka outgrow mathire. No rika tukeni mathire ne kuri andu twarutire mathire-ini na ni kiugo kia Ngai. Ni kiugo kia Ngai. So ori urathi na pena guthikiriria niguo kiugo githia gigwakaga kina kujenga neno lina kujenga kiugo kia Ngai gathi na mbere ukathi ukaroroka na enyewe ndiroya thire riu anymore ndirathi fuliza-ini na ndiraturaga fuliza-ini no tondu kiugo ni ndaiguire ri ni kiandutire hau ukathi ugakorwo na ni ndaturagwo ni nda inde ni athirire ni atigire kundura ni ndaturaga nyuaga ndawa agaciakio kurio ni mutwe no riu ndinyuaga ni undu wa kiugo kia Ngai. Kiugo ni kiri hinya, kiugo ni gika maundu ma magegania, kiugo gika maundu ma magegania na ngwendaga tuthie straight to the word. Ungirora ibuku ria Hosea, Hosea chapter 6 verse 6. Hosea 6:6. Hosea ako Old Testament. Ni mona fi. Uraugaga andu akomoraga ni kwaga umenyo. No riu chapter 6 ikauga atiriri. Chapter 6 verse 6. Ni utugi waku nyendaga. No ti magongona ma mahiu manyu. Ni kaba andu akwa mamenye gukira kundutira magongona ma njino. Ngai aruga atiriri uka ngubundithie uka ngwire atiriri ni hari undu ngomarenda gwika uka ngwire uri ugwithara uka just come netiga dina fata na sacrifice. Just come. I'm not interested in your sacrifices. Dina fata na moyo waku, dina fata na maisha maku, dina fata na maisha mashena ciaku, dina fata na maisha muthuri waku. Maundu macio nimo ndina fata namo. Tiga kundutira magongona na nduranyenda na besha na nduranyenda nie. It doesn't make sense. It doesn't make sense. Tiga gweciria atiriri ni ndina fata na besha ciaku. Tiga gweciria atiriri ni fata uria ndina guo ni magongona. Na nikierire Saul atiriri sacrifice ni more important gukira kunjathikira. Obedience is greater than sacrifice. Very true. Tondu Saul athire akiruta sacrifice uria wari king wa Israeli athie aruta sacrifice ri Samuel ukiri akimuria atiriri what is more important ni kuhe Ngai magongona ikani kumwathikira. Riu Hosea akauga atiriri ni utugi waku nyendaga no ti magongona ma mahiu manyu. Ni kaba andu akwa mamenye gukira kundutira magongona ma njino. Acoka auga atiriri no ni mathukirie kirikaniro kiria ndarikanire nao ota Adam. Nao magikigaruruka makihitiria. Akauga atiriri itura ria Gileadi riyurite imaramari na oragani. Agacoka akauga atiriri athinjiri Ngai matuikite atunyani magagituika kuohagiria andu njira-ini. Metereire andu njira-ini athinjiri Ngai priests, pastors. That is very sad. Athinjiri Ngai matuikite atunyani. Ngai arameta atunyani magagituika akuohagiria andu njira-ini kuu njira-ini ya guthie Shekemu kundu kuria gutheru nikuo maroranagira etitheru ni mekite maundu ma waganu wa athinjiri Ngai. No nyita na riu ri ungirora muthinjiri Ngai ri ni thuothe tikuga ati ni andu specific. Akauga ati tutuikite atunyani riria gathuni ndaga gukwira uhoro wa mari ndabundithia the wrong doctrine ri ndi mutunyani. Tondu ni gugutendera gute. Ni hatire tofauti yakwa na muragani. Uria uraita thakame kabisa. Nikio uiguaga Ngai akiuga atiriri uria ukahitithia kamwe gatutu agekirwo ki ihiga githii ngingo. Tondu the responsibility ya Ngai atuhete ri nigetha andu a Ngai mamumenye. Ngai arenda tubundithia andu nigetha mamumenye maume mirimu-ini maume mathina-ini maume kuma haria ruo-ini ruria maikitio ni shaitani maume marima maria maikitio ni ngoma umarute ho. Uguo niguo Ngai arenda. Akauga atiriri no athinjiri Ngai ni ta atunyani. Tondu waga kwira andu kiugo kia Ngai nigetha umonererie kuri Ngai ri na umonererie uria Ngai maundu maria Ngai ekaga na maundu maria Ngai endaga ri uhana mutunyani.
Yes. And you can take example ya chakao. Nuona maundu maria mai. Yes. Yes. Yes, maundu maingĩ maundu mamagigi. Yes. Ũngĩthiĩ ibuku rĩa Luke. Luka cigana? New Testament, Luka chapter 4. All right. Kuma mũhari wa 18. Ibuku rĩngĩ nĩ rĩheanĩte who we are. Ithuothe ũrĩa tũngĩ nĩ gũkorwo tũgĩikara. Yes. Ĩkauga atĩrĩrĩ. From verse 18. Ĩkauga atĩrĩrĩ. Nake mũtongoria ũmwe wa Ayahudi akĩũria Jesu atĩrĩrĩ, mũrutani ni 4 no ndathie 18 Luka chapter 4 verse 18 no thie hivyo there. Okay. Shuguri gatiriri roho wa mwathani ari hamwe nani ni undu ni athurite ndehe uhoro uria mwega kuri andu aria athini terera hau. Okay. Urehe uhoro uria mwega kuri athini. Yes. Gatho ni ungithie kwi mundu utari na kindu mundu muthini fiore. Yes. Wambe obviously umuhe kindu gia kuria ri ucoke ikare thi nake mubudithie kiugo ri mundu ucio no amuruta uthini-ini tondu ni ndamuhe kiugo. Okay. Ugika reveal Jesu kuri mundu muthini ri ni atonga. Yes. Ni atonga tondu mundu ucio ni akwenja kumenya atiriri reke ngwire ni hari undu ukoragwo ukimakia. Yes. Ati twiciragia kuhonoka ri no nigetha tugathie iguru tu peke yake. It is not only that. Yes. Ngai aruga atiriri haha ungihunjeria muthini ri ni akuthurite ati akauga ati roho wa mwathani ri uri hamwe nani. Yes. Ni undu ni athurite nie nawe Gathoni nie ni athurite ni Alice nie ni athurite Gathoni ukauga uguo ndehe uhoro uria mwega the good news kuri aria athini ni wa mbere. No, it's the first one. Yes. Kuri aria athini koguo ri kuhonoka ri it's not only nigetha tugathie tugaturanie na Ngai no ni utonga. Okay. Yes, riches are found in God. Kiugo nikiri nigikuhinguraga maitho ugatiga gutuika muthini. Na riu let me even give you the example. Ria twahutagia uhoro wa debt. Tukiarie muno tukiuga tiga kuoya thire tondu woya thire ri kiugo kia Ngai kiugaga atia you are a slave. Utukaga ngombo ya mathiri macio. Ye mundu uria wa gukombeire ri utukaga ngombo yake. Ini okorwo wakombire mbeca kuri bengi ri utukaga ngombo ya bengi. Aikorwo woire mbeca kuri murataguo utukaga ngombo ya murataguo. Nona utukaga ngombo. Koguo ri mundu ucio wamufundithia ndakoe thire ri wamufundithia eterere Ngai ri wamufundithia gwika mathabu make wega ri ndaka waste ri akaheana what is kiria gyo nikuheana kanitha. Maundu maria gyo ni gwika ri akamanage mbeca ciake wega ndwamuruta utheni-ini ni ndamuruta. Nona ni kiugo na ni kiugo wamuonia tu kiugo wamwira atiriri handu ha gutinde gukioya mathiri ri let's do it this way according to the word. Kiugo kia Ngai kiugaga ati ugutura wi ngombo uguo tiga gwika tiga kuoya mathiri mundu ucio ni wamuruta irima ni wamweheria kombo-ini ni wamuruta utheni-ini. Yo ikauga atiriri ni andumite thie ngahunjirie aria mohetwo ati marekererio. Yes. Aria mohetwo ri ti njera onako no tuthiaga njera. Yes. But aria mohetwo ni ngoma. Okay. Ndakwira ngoma ni ohaga andu na minyororo ya shaitani. No riria wahunjiria mundu ri mundu athiaga akaigua kiugo agakura aka expand aka increase minyororo igatuika. Yes. Minyororo ya mathina mirimo igatuika. Tariu no uhunjirie mundu wamuhunjiria ri ukona mundu ucio ni amenya kweri ri ati riria Jesu ahurirwo ri iboko 39 ri ni ndakwirire iboko 39 ri mirimo yothe iria ri thino ikoragwo classified into 39 categories. Mundu ucio ri akamenya na kweri ri yake no korwo ndi murwaru reke ndiyaririe reke njaririe higo yakwa reke njaririe mahindi makwa reke njaririe maitho makwa reke njaririe meciria makwa reke njaririe blood system yakwa mundu ucio akahona. Ni kuga atiriri ni wamuruta ki hari arohetwo ni shaitani. Okay. Ni wamuohora hau arohetwo ni shaitani. Na atumite agacoka kuga atiriri na ngahunjie uhoro wa atumumu gucoka kuona. Mutumumu ri ti mundu uri utarona na maitho right now. Yes. Ni spiritual blindness. Yes. It's not about physical eyes but spiritual eyes. Spiritual blindness. Okay. Taru let me give you an example. Ira he mundu ndirahoyagira
ena ni mũrwaru. One of these diseases ya ndagĩtarĩ mogaga nĩ atĩ gũtihonagwo, it's terminal, you know, it is ũgũtũra na ndawa ndũkahona agake ngĩmũhoera rĩ, yes, roho Ngai aranjarĩria njĩra atĩrĩrĩ, mũrie nĩkĩ kĩoragire nyina. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, mamu wanyu rĩ, akuire with the same condition we nayo. So the spirit ni you see ngĩmũhoera, yes, roho anjĩra mũrie nĩkĩ kĩoragire nyina. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, by the way, the same mũrimũ wĩ naguo rĩ, tiguo woragire mamu wanyu. Aranjĩra yes nĩguo. No nyita? Yes. Koguo rĩ, ahingĩtwo maitho nĩ ngoma. Ngoma akaruta the same pattern. Nĩndakwĩrire atĩrĩrĩ, ulimwengu wa kiroho ũigaga record. Nĩguo? No anjĩrĩre. Ngai nĩigaga record according to Malachi chapter 3. Nake ngoma nĩigaga record as well. Yes. Angĩona ndũramenya ignorance, angĩona ndũramenya, akũhinga maitho gatuĩka mũtumumu ndũrona, akũrehe the same thing. The same thing that afflicted your mom. Mũrimũ oro ũcio rĩ, ndagũtinda agĩtuĩka very creative. Tondũ already nĩ aramenya. Ni. Ningĩ rĩ, ona hakĩrĩ bata ũrĩkũ gũtika agĩtuĩke very creative. Na nĩ arakĩona ndũramenya nĩkĩ. Ta rĩu nĩ wonaga a whole family kidney failure. Brother, ithe wao, kidney failure. Ũgacoka ũkona brother, kidney failure. Ugacoka kona ũngĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ngoma mahingĩte maitho ma kĩroho. Koguo matirona that pattern. Ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nuona that is what ngoma abangĩte. Anine mamu wanyu na mũrimũ ũcio, nĩ arakũrehereire mũrimũ ũcio, na arorete kũrĩ ciana ciaku. So you have to stand and resist. Twĩragwo atĩa? Resist. Twĩragwo atĩa? Wamũrega rĩ, nake nĩ gũflee. Gũthiĩ. Gũthiĩ. In fact, ũngĩrũgama ugererie ngoma. Yes. Ngoma ndarũgamaga. Let me give you a story. Another doctor anjĩrĩrie atĩrĩrĩ, athiaga kũrora arwaru ake. Ũrĩa ndagĩtarĩ mokaga kũrora arwaru wodi. Arĩ na mũrwaru wake, na nĩ kũrĩ na arwaru angĩ. That cough goes in the name of Jesus right now. Agĩthiĩ kũrora mũrwaru rĩ, o hĩndĩ aingĩra wodi rĩ, agĩkora hena mũrwaru ũngĩ hau mũrango-inĩ wake arĩ nĩ reke tuge 6 beds away. Yes. Agĩthiĩ kũhĩtũka rĩ, mũrwaru ũyũ warĩ kĩrĩ kĩa mbere akiuga mbu. Akiuga ndagĩtarĩ ndeithia. No igua? Akianĩrĩra na mũgambo mũnene mũno. Rĩu ndagĩtarĩ ũyũ akiuga atĩrĩrĩ, rĩu ona ti mũrwaru wakwa rĩ, but anyway reke thiĩ ndĩmũrore. Ndore nĩkĩ. Ta Bartimaeus. Nĩguo blind Bartimaeus. Ona nĩho Mark chapter 4. Anĩrĩire blind Bartimaeus augire atĩrĩrĩ, Son of David, have mercy on me. Yes. Na ndaugire na kahora. Koguo Jesu no nginya mũgambo ũcio rĩ, no nginya ona ũngĩanĩrĩrwo nĩ mũndũ nĩ ũgũtana. Yes. Nĩguo mũndũ ũyũ rĩ, ndagĩtarĩ mũndũ mũrwaru rĩ, augire mbu na mũgambo mũnene, daktari nisaidie. Yes. Onire agonire okafuti. Ndamenyire nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu ndagĩtarĩ agĩtana. Agĩũka kũmũcugurikĩra. Agĩũka akĩmũrora parameters ke, agĩta nurses makĩmũrora. So he took some time. Agĩcoka akĩmũ stabilize. Akĩra nurses akĩrora records cia mũndũ ũyũ nĩkĩ, what is the problem. Akĩrora akiuga reke ndĩmũhe ndawa na hũrĩre ndagĩtarĩ wake. Akĩra nurses hũrĩrai ndagĩtarĩ wake mũmwĩre nĩ ndamũ stabilize. Oh no, nĩguo ndeka. Nĩ ndamũhe this medication and the patient is stable. Agĩthiĩ gũkinya harĩ mũrwaru wake rĩ, that took about 30 minutes. Etiguo about 30-45 minutes. Akamũhe ndawa, kũmũrora, athome record, arafu amũstabilize nake. It took about 30-45 minutes. Agĩkinya kwĩ mũrwaru wake rĩ, na mũrwaru wake ndarĩ mũru mũno, orakaga kũmũdischarge rĩ, aikora nĩ akua. Harĩ na gĩtũmi gĩa. Yes, because the spirit of death yarĩ rumu ĩyo. Ũrĩa waugire mbure nĩwe wahonokirio. Yes. Ũrĩa wauga mbu nĩwe wacugurikĩirwo. Ndagĩtarĩ. Yes. Ndeithia. Jesu ndeithia. Son of David, have mercy on me. Yes. Kwari I'm sure ni kwari na ndo blind hau ũguo. No matiugire mbu ũrĩa blind Bartimaeus augire mbu. Yes. Ni hari handu hakinyaga gathoni ugatiga kuhoya mahoya ma Jesus help me. Horeire. Oh yeah, ndeithia. Ni handu hakinyaga and that is where we are at as a nation. Ya kwanĩrĩra tuge Son of David.
tuhonokie. I have to scream now. Riu ni hindi tondu ngomore tu uratu face gathonire ndaroka na thayu. Asha. Ndaroka na mitheko. Aroka na kimururumo. Okite na kimururumo ndirakwira right now. Andone me thibitari every single day, even to last night. No kuhoera andu thibitari ni arwaru. Hospital systems itiraruta wira. Oh dear. Sometimes. Yes. Andu maritara ni tariu riria twathire ministry ya mataturi twaire matatu iria yathi Kenyatta nigetha andu aria mekuure to obviously marathi kuona arwaru ri tumahoere ona utumekire hinya ndirakwiraga thoni wiu twakoririe andu mundu mwikarite uguo arorete iguru ndaramenya ni naku kana ni guthii arathii kana ni naki tondu murwaru ucio maybe akoretwo thibitari for a very long time etereire guthii kuingira athii akone murwaru wake ukoretwo maybe ari thibitari for months and months. Oh dear. Number one, mundu ucio meciria make ri areciria uria bill kurihwo. Yes. Areciria uria nginya na fare. Nikyo wonire even kurihira mundu 70 shillings. Yes. It is a big deal. Wow. Kurihira mundu 70 shillings. Yes. Ona no kiremwo ni kuriha bathi ngima. Rihira omwe. True. Uria muikaraniti nake matatu-ini. Yes. It's a big deal. Ugakora andu mena stress matahana. Na riu kiugo kia Ngai gikauga atiriri no kiroraga kiugo kia Ngai ni ukujitekiria hani. Yes. Muthikiririe cirekire kwihanda na nuthu ni thaa 11 reke twikire break haha na ni turacokereria oro riu na Ngai akurathime we muthikiriria. Amen. Kameme arahuka roshine thinashara nginya thaa 4. Arahuka negwikira gia ya guthathaura magatheti mekwekwe uteti wonjoria Kameme kayuka muingi tuko chonjo roshine thinashara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Guso Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayuka muingi na Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Madaha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town nyebo shito iyo shito uago wito mathaga maitu Samino akuihurire matahama jahi Waitha Kawa Jane akuihurire matahama jogo John Jage Joyce Wamama akuihurire matahama miji Karaoke wa Kiarotara DJ Debul mambo itakuwa mzuri kuingira ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri 6 hora tikiti waku kuhetokera *672*55# oka turumanire Madaha maitu Kameme kayuka muingi tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kabiti 92.3 FM Kameme kayuka muingi No Kameme kayuka muingi. Parton? Yes, Dolly Parton. Yes. Na Si Dore, ni Dolly. Mari. Mugikuyu no mugikuyu. Nene tukoina tukuruta karwimbo gaitu. Amazing. Na Dolly Parton atukinyiria thaa 11:33 tumitabu ni Kameme kayuka muingi muthikiriria na ni thini wa tafarira ya kwigagura kiroreke gwire Dr. Huku ni akugeithia akina Kanyinge MTN muruguto Peter Kiruku akina Joseph Nyaga wa Donor Service na mutumia gwitu wa Power Banana akugeithĩtie mũno na kutoka Seattle USA Miss Jean Garia Colorado Florida ni Dona Susan ari Florida ni aratugeithia na twacokeria Ngai ngatho ati Ngai ni amarahurire o wega na makoro magituthikiriria getha tutwarane wega. Very true. Luke chapter 4 verse 18 tugithi na mbere kauga atiriri Jesu ni andumite thie ngahunjirie aria mohetwo ati marekererio gathoni kurwara ni kwohwo
tondu wohetwo gitanda-ini ni ngoma agakuohera nginya mbeca ciaku agakuohera thayo waku agakuohera gikeno koguo ri ni akuiyite wi mundu muiye wi mundu muohe akauga atiriri aria mohetwo ati marekererio tungithie thibitari kuhunjiria andu ri ni makurekererio tondu ni kuohwo mohetwo freedom ire Ngai atuheire ri na Jesu ire freedom atuhete ri ni ati uthie mawira-ini maku tari na ruo utari na kuiywo ati mbeca ciaku ni kuiyũraio ni ngoma uhote gwika maundu maria Ngai agutumite wike ti kunengera thibitari mbeca arafu ri igacoka kuga atiriri na ngahunjie uhoro wa atumumu nigetha macoke gucoka kuona igacoka kuga atiriri na ngohorithie aria mahinyiriirio thaa ici gathoni na ndigana mahinyiriirio ni andu aingi muno kuhinyiririo na haria the only way to Ngai arenda guturuta haria tuhinyiriirio ri ni through kiugo giake na kuhunjia uhoro ria wama na kuhunjia gospel itari ya kawaida gospel ya riri gathoni twaingira matatu-ini ri ukarihira andu this is not the time ya kuoya kuri andu ni hindi ya kumateithia ni hindi kanitha riu yagio ni gukorwo kiuga atiriri ni mukoretwo mugi to support in our programs utwenda kumu support riu ni hindi the true gospel ekuhunjio yagio ni kuonekana kwanja yagio ni kuonekana thaa ici riria andu mahinyiriirio tondu gathoni riri uhinyiriirio ri wathie thibitari kuona murwaru ni wathi ni uramenya duramenya urukumukora duramenya uria mbire gukorwo ikarite kana ni kurigwo cai kuriha kana cini uria iguthi na mbere ucoke nugame bathi-ini njiri andu ni ndenda kumuhunjiria muhe muhothi Are you seeing that hena utari na it looks even weird. It looks abnormal. Yes. It doesn't look okay. Handu hakumireria andu acio ri umeri atiriri for today only jitikiria inde mukuire murigo wanyu. Na ndakua murigo ucio wanyu ri ni ngota kumuhunjiria na ni mukuigwa kiugo na kiugo kiu gikumekira nwamekira thayo ngoro mundu ucio gasavente kare umana kore ni agwika undu nako na ni wamuhe kiugo kia Ngai mundu ucio ni wamuruta ni wamuohorithia haria arahinyiriirio kuria rohetwo ni ndamuohorithia ni wamuohorithia na ni wamuruta haria arahinyiriirio ni ngoma karima karia ngoma kwendaga kumuikia ri ni wamuohorithia arafu kiugo ikauga atiriri ningi ni andumite nganirire ati ihinda ni ikinyu ria Mwathani kuhonokia andu ake. Wow. The time has come. Ihinda ni ikinyu. Ria gwika atia ria Ngai ria Mwathani kuhonokia andu ake. Na riri ciugo ici ciari ciugo cia Jesu. Ni Jesu waragia na arutwo ake. Riu hindi no ri Jesu aramera atiriri o niguo njukite gwika. O niguo Ngai arandumire njuke njike. This is my mission. This is my assignment. Agacoka kauga atiriri verse 20 Jesu agicoka akihinga ibuku akirinengera ndungata agiikara thi na wandu othe aria mari kuo thunagogi-ini ri makimurora nake akimera atiri maandiko macio umuthi ri ni mahinga o toguo mwaigua magithomwo o uguo mwaigua tugithoma haha muthenya wa umuthi ri maandiko macio ni mahinga. Tondu assignment ya Jesu gathoni ri niyo assignment yaku. The same assignment. His assignment is my assignment. His assignment is our assignment. Assignment ire Jesu kire gwika ri kuhunjiria theni ri kuhonia ria arwaru ri kuruta aria mahinyiriirio marima-ini ri aria mohetwo ni ngoma akamaruta akamohorania ri. It is the same thing. It is the same assignment. Tutiri assignment igi tofauti. Tutikimenyaga maybe we do not know. Eyo niyo assignment. Nirona tutomoi. Do you think people know? Nikyo twi haha muthenya wa umuthi nigetha tumere assignment yaku ni kuhunjiria thini nigetha maume uthini-ini. Assignment yaku ni kuhunjiria aria mohetwo ni ngoma nigetha umohorithie. Assignment yaku ni kuruta aria mari marima-ini umarute haria maikitio ni ngoma. Eyo niyo assignment yitu.
kuhunjiri ucio murwaru nigetha hone na murwaru ahona gathonire na ndanagugo maita maingire muci mugima ni wahona because the Bible says Jesu aingira handu ri maundu mothe mekaga atia ni kwagira magiraga tondu wa mwamu wanyu ahona ri hari family twakorire maikarite there were about 6-7 people mena kieha muno tondu mathia kuona nyina ukoretwo thibitari Kenyatta for about I think 7 months andu acio ri maturite mokite njira koguo ni makoretwo makihuthira mbeca maturite thabarĩ koguo ni kumaanisha andu acio matiraruta wira yes by the way mawira mao ni marugamire matiramenya nyina uria kana ni akuhona kana ndakuhona koguo meciria mao mena ki mena stress yes maratangika ni maratangika ngoro magacoka matiramenya bill igakorwo ihana atia koguo ri ni makuruta mbeca ona kwi mugunda okwendio ucio ti mubango wa Ngai. It is not in God. It is the plan of the enemy. Na tungiaga kwanirira ta mundu ucio wanirira akiuga woi ndagitari ndeithia because the spirit of death is everywhere. The spirit of ngoma arikira mahali niko twiragwo atiriri ati arathiururuka ni gucanga shanga uria muhinyirireku ndararia ri akirite uguo no kumaka no kiri ucio niwe ugutangetwo no yo urauga mbure ndagitari ndundeithie blind Bartimaeus Jesus son of David have mercy on me ndukandigenie ri ucio niwe uguteithika shaitani ndagimukuhiriria urakiuga mbu in fact shaitani ndendaga mundu ureta na mahoya muno seriously arakimenya taru angiuka gukoraga thoni ni ukuhurira thimu na uge bu Alice ukira nduke tuhoe ni ukire ndendaga yes endaga mundu taramenya ndikwenda ndu mamenye ndikwenda ndukere mundu ucio ni mubango wa ngoma ndukere mundu yes nigetha ndugateithike to ni aramenya wauga ri maandiko maya ni makuhinga yes iriria ndirehoera ndi wiki it's still okay utaragikira shaitani ndangiguhiriria uraki hoya yes no riu he andu akinyaga ukona hari murigo uyu ri you need a higher ni ndirabatara support yes support ige tondu kiugo gatia Matthew 18:18 riria andu eri makahoya na metikanirie yes maria metikaniria ri maundu macio metikaniria ri ona iguru ni matuika ni uria makwaria ri nigu gwatuika twajagia na guku igathie na iguru so you must start here but the Bible doesn't say we are one it says we are two agree on a matter 2 or 3 we are 2 or 3 yes 2 or 3 is where the 2 or 3 are my presence is there but we are 2 agree on a matter concerning anything yes hata binguni Ngai ugaga acio ni metikirania it's okay nikyo muthuri na mutumia the best unity the best hari Ngai riria muthuri na mutumia metikirania ati twina 10,000 reke tuyane 10,000 ndirakwira that one speaks volumes to the kingdom of God yes wow tondu acio ni andu mena covenant na God ni onaga covenant is a covenant keeping God nonyita so riria andu marahoya na riria mararia ri na makauga mbu na makauga there is something that is not okay in our country reke tuhoe matatu-ini reke tuhoe barabara-ini reke tuhoe twi airport reke tuhoe twi mugithine reke tuhoe twi iria-ini reke tuhoe ngoma ni akwanjia kumaka no riria twakira tondu ni ahinyiriirie andu ri ni kuhota gutonyerera gutiru ratagwika tondu kiugo kige kiugaga atiriri while men slept ngoma kiria kihanda akapanda magugu yes andu mariku metoro eni ndiku kiukaga kiugete yes they are asleep in fact we can get that scripture you get atiriri when men slept riri andu makomire ri ngoma ni okiri akihanda murimi ahandite ngano yes na akahanda ngano yake wega na akamirimira wega agicoka agithie toro akomare ngoma agiuka akihanda wakomare ngoma ukahande na tigukoma toro ndirauga andu matigakome toro I'm talking about spiritual sleep yes onore toro menyaga ati ndigikoma ndire toro yes okay ndire toro tondu wakoma ri ngoma guka ahande kindu kiria utarahandite au kahande murimu au kahande maundu maingi ukahande nginya uria kugia na mathire yes aguka akuiye ciana akuiye muthuri akuiye na reke ngwire ngoma ndakoragwo na tha
of course ndagĩkorwo nĩma ndũngiuga atĩrĩrĩ wũi manjigwĩra tha ma nĩ ũnyaririre mũno rĩu angamĩira nĩ ũrokĩte ũrandunyanga ndarĩ tha in fact hau nĩ wagũka rĩngĩ yes no nginya uge mbuna wĩtane na igũrũ na uge niĩ reke ngwĩre araika rĩ nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ araika makoragwo matũmirwo nĩgetha ministry andũ arĩa honoku nĩ ta servants citũ ũngĩkira ũguo rĩ ũtetie kĩndũ rĩ Ngai ndangĩtũma mũraika tondũ agũkĩmũtũma okeke atĩ na ndũkiri ũrauga itaragĩtie na ngirĩte ki na ndũretie kũringana na wendi wa kiugo gĩake harĩ mũndũ akinyaga kũiga Ngai arakĩmenya ũrĩa ndĩrenda ũcio rĩu gũtirĩ ũndũ weka ona kaba ũngĩakira ndikuige nĩ Ngai nĩ aramenya because he is all knowing. Yes, he's all knowing. Yes, but he's all knowing. Mwana waku nĩ we nĩ ciana ciaku kĩrĩa cira need. Okay, nĩ cinindaga irio no gũtirĩ irio. Yes. You see, no nginya even you yourself. No, when you wekire mwana ũcio ara need, but mwana rĩngĩ sometimes nĩ ara need gũkwĩra, gũkũririkania. Yes. Go make a step. Go make a step. Rĩu angĩtũrakirĩte kire, ndũramenya mwana ũka nĩ mũkenu, kana ti mũkenu, kana nĩ mũrakaru, kana hana atĩa. Ako tu. Mami nĩoĩ. How do I know what you want? Okay. How do I know what you need? Yes. Koguo rĩ nĩkĩo wonaga kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ in the book of Psalms that no nginya warie kiugo kĩa Ngai kiu nĩkĩo araika mokaga kũ fulfill yes the word of God. The word of God. No nginya tumenye kiugo kana nĩ tũkwenda kana tutikwenda no nginya tumenye kiugo. We have to know the word of God. Yes tondũ kiugo rĩ nĩkĩo gĩtũmaga araika Ngai atũmaga araika akauga atĩrĩrĩ Alice nĩ auga atĩrĩrĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingiaga atũmaga njerere cieni-inĩ iria cirĩ nyeki nduru. Yes. Kiugo kĩu nĩ kĩa Ngai. Nĩ kĩa Ngai. Mũraika agatũmwo. Thiĩ tondũ nĩ auga atĩrĩrĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa rĩ thiĩ ũmũrĩithie. Wow. Thiĩ ũmũrore. Yes. No kĩo Ngai nĩoĩ. Gũikara ũguo Ngai nĩoĩ. Okay. You must say, you must speak the word of God. Ndimagine tuhũthagĩrĩria rĩmwe. Yes. Ndũkahũthĩrĩrie. Tondũ Ngai nowe mũnjĩria atĩrĩrĩ. Yes. Atĩ no anjokerie mahoya makwa ona mbere ya ndĩmũkaire. Yes. You've ever seen that word? Yes, it is there. Then in the book of Isaiah. But yes. You see, kuhoya rĩ gathoni rĩ ta rĩu ũngĩhoya mwĩre atĩrĩrĩ. You see, at the end of the day, mbere ya mũkaire rĩ nĩ ugire kiugo gĩake. Nĩ ũhandire mbegũ. Yes, ya kiugo gĩake. Ta rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ tũkoretwo tũkĩhoera maũndũ maingĩ nĩguo. And sometimes you don't see the results immediately. Yes, I don't. But ũndũ ũcio no nginya Ngai akahingia. Wow. Ihinda rĩa kinya. Ti ihinda rĩa kinya. Ngai no arĩhingia tondũ maybe in a week or 2 weeks. Koguo rĩ hĩndĩ ona no korwo ndũraririkanaga ona no korwo wahoire no kĩriganĩrwo arafu nĩ ahingia maũndũ macio maybe wahoire last year. Yes. Ũkĩhoera mwana waku last year. No this year rĩ nĩguo maũndũ macio makinyanĩra tondũ knowledge yaku nĩ ĩkũrĩte, understanding yaku nĩ ĩkũrĩte na ndugũkĩtwo nĩ ũrĩa wahoire. Yes. Ũkĩhoera mwana wako no nginya thiĩ university. Mwana wako no nginya aingĩre university na nĩ akũingĩra na no nginya hote kũrĩha school fees. Ũrĩkani na ũhoro ũcio rĩ mwana ũcio ndakũingĩra university ũmũthĩ akaingĩra maybe university next week na school fees yake ĩrĩhwo tondũ haha gatagatĩ between harĩa waugĩire rĩ na haha mwana ũyũ arathira university rĩ ndugũkĩtwo. Ndugĩte atĩrĩrĩ Ngai nĩ mwana ũndĩrona atagũthiĩ rĩu niĩ maũndũ harĩa makinyĩte rĩ mwana ũndĩrona rĩu maũndũ nĩ mathũkire rĩu thirikari anga nĩ rutire anga HELB anga nĩ ĩkire anga gũtirĩ free primary ndugũkĩtwo nĩkĩo ũrona gũkĩfulfill baadaye to ndugũkĩtwo. But in between here ũngiugũkwo nĩ kũmaanisha ndũĩ Ngai. So ũndũ ũcio nĩ gũkinyanĩra kana ndũngĩkinyanĩra tondũ nĩ raugũkwo akĩrĩ wewe mwenyewe kana nĩ kũgĩa na nganja. Nĩ kũgĩa na ũngĩgĩa na nganja. No ririkana tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremiah harĩa Jeremiah oririo nĩ Ngai atĩrĩrĩ ũngĩtiga kũnjarĩria matũhũhũ rĩ utige kũndehera matũhũhũ rĩ na nĩ Jeremiah tiga thoni na ti Alice. Imagine Jeremiah. Ni Jeremiah a prophet. Ngai amwĩrire ũngĩtiga kũnjĩra matũhũhũ rĩ ũke ũnjokire kiugo gĩakwa rĩ nĩ gũkũhonokia. Yes. Tondũ Jeremiah athiĩte akamwĩra rĩu niĩ ona ndiũĩ rĩu mũtumia ũcio wanjiarire rĩu kũrĩa ndaumire niĩ ona ndiũĩ rĩu niĩ hinyĩrĩrĩkĩte Ngai akĩmwĩra tiga kũnjarĩria matũhũhũ.
Yani Mwathani nginya nĩ amenya mũndũ ndire na matũhũhũ maingĩ aramwĩra. Yes, matũhũhũ maingĩ. Akĩmwĩra tiga kũndeherera matũhũhũ. Ndeherera kiugo gĩakwa kiugĩte atĩa I am more than a conqueror. Kiugo gĩakwa kiugĩte atĩa I was healed. Kiugo gĩakwa kiugĩte atĩa niĩ ndirĩ mũthĩni ndĩgĩtonga. Niĩ ndĩgĩtonga kũna ndĩna igai. Ũkamwĩraga niĩ ndirĩ mũthĩni kana wĩna mbeca bengi kana account yaku nĩ zero ihana scripture ndĩrakwĩra ũngĩra Ngai kiugo gĩake ũmũcokere kiugo gĩake it's a matter of time. Nini Ngai ndakoragwo na tha na mũndũ ũratinda agĩtĩta. No, in fact araika gũtakĩrĩ ũndũ mangĩ fulfill magũkwĩra fulfill kĩna gũtirĩ ũndũ ũrauga no nyugunyu no gũteta. Yes araika mafulfillaga will ya Ngai kiugo kĩa Ngai. Yes, kiugo kĩa Ngai. Tarĩu ũngĩthiĩ ibuku-inĩ rĩa Mark chapter 16 Mark 16 nĩguo mĩhingũrĩte Mark 16 Marko 16 verse 15. This is what Jesu atwĩrire agĩthiĩ. Na ndũkariganĩrwo nĩ namba ũmũthĩ Jesu na wĩna ndagĩka 10 na no ũrĩtũhoera. Ndagĩka 10 nĩ njiganu. It's a lot of minutes. So Mark 16:15 rĩu nĩ hĩndĩ Jesu arenda gũthiĩ. Already nĩ ambirwo na rĩu nĩ kwaria araria arauga atĩrĩrĩ. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ thiĩi thĩ yothe mũkahunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega. Na mũndũ o wothe ũgetĩkia na abatithio nĩ akahonokio na ũrĩa ũtagetĩkia nĩ agatuĩrwo. Verse 17 nao arĩa magetĩkia nĩ makaheo hinya wa kũringa ciama. Nĩ makaingata ngoma kuma kũrĩ andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa. Nĩ makaria na thiomi ng'eni. Mundu wothe wetikia. I hope you speak in tongues. Tondũ if you don't umuthi no nginya we speak in tongues. Nanyita akauga atĩrĩrĩ mangĩkanyita nyamũ cia thĩ kana manyue thumu matirĩ ũru makona ningĩ nĩ makaigagĩrĩra arwaru moko na makahona. No, na the same thing Jesus Luke chapter 4 verse 18 arauga no aracokera agĩthiĩ. This is when he's leaving. Luke 4:18 nĩ hĩndĩ oka nĩ ku announce ndoka gwĩka atĩrĩrĩ gwĩka o nĩguo Ngai andũ manjũkenjete no nginya agĩthiĩ nĩ atũririkanirie agĩcoka kiuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ Mwathani Jesu arĩkia kũmahe ũhoro agĩtwarwo igũrũ harĩ handũ hangĩ augĩte atĩrĩrĩ magĩkanyita nyamũ cia thĩ kana manyue thumu matirĩ ũru makona ningĩ nĩ makaigagĩrĩra arwaru moko na makahona. Na rĩrĩ Mwathani Jesu arĩkia kũmahe ũhoro agĩtwarwo igũrũ agĩikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. These were the last words of Jesus. Yes, Chugusha nĩgetha rĩu ambate. Yes, ndĩrona na arĩkia kuuga ũguo rĩ agĩtwarwo igũrũ agĩikara guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Okay, reke ngũrie atĩrĩrĩ Gathoni Julia nĩguo tũra fulfill right now. Nenturi na ndarauga ati ando special arauga mundu wothe muhonoku ati ni makaheo hinya wa kuringa ciama. Miracles. Performing miracles. Hinya wa kuringa ciama ni makaingata ngoma kuma kuri andu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Casting out demons. Daimono. Agacoka kauga atĩrĩrĩ ni makaria na thiomi ng'eni. Speaking in tongues. Ni kuri tongues of angels na tongues of men. Yes. Which are better? No. Kiria better niki? All of them are okay. Tongues of men. Tarure, I can speak. No jarie na rũthiomi. Na mũchaina ajigue. That is tongues of men. Okay. Yes. But I can speak to tongues of angels. Yes. There are two types. Yes. So angels will understand. Yes. Now that is where twiragwa atirĩrĩ ũrarĩria Ngai direct. Yes. But rĩu ingĩthiĩ for example Ngai no agũtũme bũrũri ta Germany ũthiĩ ũkahunjie. Na wathiĩ Germany rĩ wanjie kwaria na ũraria kĩnjerumani. Na ma understand rĩ that is tongues of men. Arafu there are tongues of angels. Gwenda gũfafanuĩra. Akauga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũkaigĩrĩra mũrwaru moko rĩ nĩ akahona. Ati Gathoni muthenya wa umuthi ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ũrakorora haha njarĩ by the fact that we muhonoku rĩ ũmũigĩrĩre moko rĩ mũndũ ũcio no nginya ahone. Gũkorora gũgathira. Nĩkĩ mathibitarĩ maitũ makĩihũrĩte arwaru na tũrĩ ahonoku andũ aingĩ? Hilo ndilo swali.
Sini swali? Yes. Sini swala nyeti? Muno. Yes. Ati mathibitari maihurite andu arwaru. Yes. Bururu ihurite athini. Cionje. Bururu ihurite andu maihurite ni daimono. Taru ndiraririkanaga muthenya ungi. Hari mundu waturaga thiruruka Kiambu Road. Yes. Athok muguruki. Au magaiguru akabata. And now when I think about it, mundu ucio ahuthagirwo ni mundu. Tondu aguruki othe ni makoragwo na mwene ni uyuguo. Ona thoko timena mwene. Makoragwo na mwene. Mainuka kwi mwene ucio. Aca mundu wa mathukirie nigetha ahote kumahuthira. Uria wakosire thina ucio menaguo. Ni nigetha ahote kumahuthira. Cause accident. Ari muguruki ucio ni njui akosaga accident Kiambu Road. So every time ndathia Kiambu ndathia ngihoyaga ndamuona because arahuthirwo ni mundu. Hari mundu wa muhuthagira aite thakame fareo. Yes. Ari mundu wa muhuthagira. Nuona koguo ri Ngai akauga atiriri tungikamenya uguo ri ungionaga muguruki ukanjia kuhoya tondu ni uramenya hari mundu thukitie mundu uyu akamunyita nigetha hote kumuhuthira tondu mundu ucio ri arahuthirwo ni ngoma no tari ungicemania na muguruki uigua kiari ugaga ate that one is in his own world niguo etiguo tugaga ucio thi yake thi yake thio ariku ni riku thio ni riku I get you nwanyita so ni arahuthirwo ni ngoma yes na ni mundu wa munyitire akimuthukia nigetha hote kumuhuthira nigetha hote kuruta waganu yes so hanyuke ndimuhoere nigetha kiundu giki you don't even have to wagyu just pray or cast out those demons yes okay niguo Jesu atwirire atiriri urihoyagira andu na ni daimono ni shikaga ate ni shiriumaga ikamweherera yes that is our mandate as a church that is the assignment of the church right now tigukira ati burudi tuone burudi ugithi uri urathie and we are not doing anything and we are not praying ati aguruki makaihura thoko ugikona muguruki thoko ri menya hari mundu ucio ri kuri mundu ucio ni property ya mundu na nikio wonire Jesu riria athiaga Gadarins riria endaga gataruka endaga kuinama ni tondu ngoma ni ciamenyaga ati akinya mwena uri ungiri aguka rute daimono icio na biashara cio ni iguthuka ni tondu mundu ucio we wari na we ohaga na turaga makaburi ni ri ari property ya mundu yes either ya guthondeka biashara yake either ya gwika maundu maria andu magikaga ma ngoma nwanyita na riria Jesu ahonirie mundu ucio ri riria mundu ucio kiri akimuria atiriri what do you have with me son of David urenda kunjika ate niki giatuma uke Jesu akimuhonia Jesu muhonia moriria amurutire daimono cigana 3,000 6,000 so many demons nekiare very strong after that amuhonia ri gwathire atia andu aitura riu merire Jesu athie mukimuigata kumwenda kuu akimathukiria biashara ni aharagania biashara ciao by the way mamwirire atia go don't stay here makimuigata makimuigata tondu ni mamenya biashara cia githuka mundu akihonio na niwe marahuthagira niwe marahuthagira go transact in the kingdom of darkness marahuthagira mundu uyu so we are supposed to be spiritual to understand maundu very very deeply nikio rona Ngai akiuga atiriri ni ndirenda magongona tiga ikundeherera magongona ti mundu na fatana mo ni ndirenda mumenye munijue kabisa munifahamu muombe hii nchi mugitungika understand tuone at the same pattern that was there in 207 is the same pattern that Gomara da kurehere gutiri undu mugeni gomageragia gwika gutiri he is not creative at all he is not na ndakorugo no undu mugeni ati angihota gwika uri arenda gwika no uri ekire 207 no wenda gucokera kugure na ithuire we need to be alert tuge atiriri last time ne twakomete na ngoma agioka kihanda maundu no rututigukoma ni tugukira so nikio turera atiriri ukirai we meet on the 9th at Kenya National Archives thaa 5 tuhoera bururi tuthiururuke the city we pray for the city todo ni turona uria ngoma enda kubanga na turenda kumuhita na tumwire atiriri you will not do that here na tigoko tutire toro we are not asleep we are awake we are awake tuhoe wende tuhoere arwaru tugucokeria ngatho rucini rwa muthi Jehova. Thank you ni undu woria Jehova wahota kwariria andu aku muthenya wa muthi
and especially andu aria mara understand lugha ino mwathani Jehova muthenya wo muthe ni ndamahoera ati o mundu haria ri Ngai umwaririe umahutie Jehova nigetha tukumenya kuna na kuna tondu kiugo giaku kirauga nduri na bata na magongona maitu kiria wina bata nakio ni tukumenye. And your word says, my son, give me your heart. Wina bata na ngoro citu, wina bata na ngoro citu peke yake nigetha uhote gutwira, nigetha uhote gutwariria, nigetha uhote gutwira maundu maria urenda tugwikire mwathani. Muthenya wa muthe ni ndahoera bururi uyu Ngai, ni ndahoera even the president na leadership ya bururi uyu Jehova mwathani ati uthi na mbere na kumariria nigetha thayu uihure bururi uyu witu. Ni ndahoera even this station mwathani, ni ndahoera kambuni ino Ngai ati mwathani mibango ria yothe wina iguru ria kambuni ino mwathani ri ikinyanire in the mighty name of Jesus. Aruti othe a wira mwathani uria wothe uri matatu-ini mwathani muthenya wa muthe agithi wira Jehova ri ni ndamahoera ati makinye kuria marathie. Uria wothe mwathani murwaru thibitari ri ni ndamahoera mwathani ati mokire kuma thibitari yo mwathani Jehova na nigetha macoke mawira-ini mao, nigetha mayurwo ni thayu, nigetha mayurwo ni gikeno mwathani tondu kiugo giaku kiugaga atiriri we joy we draw from the wells of salvation. Ati kiria gitumaga tuhote gutaha kuma githima kia witikio ri ni gikeno mwathani tuhe gikeno bururi uyu, mwathani tuhererie mirimo, mwathani tuhererie kieha, mwathani tuhererie maithori, mwathani tuhererie kuhinyiririo in the name of Jesus. Mwathani ni twagucokeria ngatho ni undu wa muthenya wa muthe na twetikia atiriri ati muthenya wa muthe araika aria othe mwathani makorwo magitutumikia ri mwathani Jehova reke tumete, reke tumaririe, reke twitane kuma na iguru ogwo blind but Myers yahoire, ogwo mutumia ura woraga thakame yahoire ugiria atiriri na agikorwo no hutie gicuri kia nguo yake, na agikorwo no hutie gicuri kia nguo yake athire na mbere akiaragiria nginya akiona kuhonio. Muthenya wa muthe twagucokeria ngatho ni twakwambararia na twakwira we muthingu na we mwega in Jesus name we pray. Amen. Amen. And amen. So Lethi na Daika Minister Alice, yes, kwina namba, let me give this number alafu nigaheana another number nigetha tuhote gukorwo twina tugihota communication 0720 704 159. Okay. And there is another one. Let me just give this other one. Nigetha andu mahota gukora magi communicate na ithu because we are looking for nigetha tumenye ona korwo kwi mundu tari na transport. Okay. We'll be able to give them transport. 0702 760 099. Okay. Yes. Kiugio horo. Tukona na next Thursday majaliwa tuthi na mbere na kuhoya na gwitikia ate Jesu ni mwathani. Thank you. Wakoro ku mweri wa August. Thank you. Amen. Na my best man. Thank you Stacy. Yes. Na muthikiririe ni ngatho reke tucemanie muthenya wa rucio ndani uka nigetha thome news thuthu timana huka Stacy Coconut pamoja na Gatonye jito gathoni waku ni good morning good day kesho majaliwa mwezi mpya.